Guikio kwa mĩĩrĩ ya andũ a kuma kũndũ na kũndũ nĩkuo kũhete ndemu ĩno ya Rungiri ngumo njũru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ĩheo rĩtwa rĩa ndemu ya gĩkuũ kumana na namba nene ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrutagwo rĩrĩa rĩothe ekinaĩ matabania ngero ciao. Na nĩguo gũcenjia na kũgarũra ngumo ĩno njũru, aikari a itũra rĩrĩ, maabitha a borithi rĩera-inĩ na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari nĩ icokanĩrĩire na mũbango wa kũgarũra ũndũ ũyũ, kũrĩa matabanĩtie mũbango wa kwarahũra riri wa ndemu ĩno na kũmĩtua kĩgucĩrĩrio kĩa andũ na agendi kũhĩtũkĩra kũhanda mĩtĩ ya kĩũndũire. Mĩtĩ mĩthemba na mĩthemba nĩ twahanda mũtĩ wĩtagwo na gĩkũyũ mũtamaiyũ. Mũtĩ ũcio ona ũngĩrika Wangari Maathai rĩrĩa arĩ muoyo, ũcio nĩguo mũtĩ ũrĩa endete mũno makĩria. Mũtĩ ũcio nĩ ũgwetetwo mũno nginya thĩinĩ wa Bible wĩtagwo Olive kana Orea Europa. Ningĩ nĩ twahanda mũtĩ wĩtagwo na gĩkũyũ wĩtagwo mũringa nĩguo Cordia Bassinica. Mũtĩ ũcio nĩ mwega mũno wa gũthondeka mazingira, ũthaka wa haha tondũ nĩ handũ hacemanagia andũ aingĩ. Matongoretio nĩ gĩkundi kĩa Henry Wanyuike Foundation maugĩte ũndũ ũyũ nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩgwatĩra mawĩra na kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Ũguo twagĩrĩire gũcaria njĩra ĩmwe ya kuma keep busy nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩtuza mazingira twĩ hamwe, nĩgetha ona twarĩkio no marĩthia magĩitagĩrĩria mĩtĩ. Ũũ harĩ ũndũ marĩkoragwo magĩka almost every day ũkagũitĩra mĩtĩ ĩno maĩ, na ningĩ twĩra gũthondeka handũ haha noguo nĩ hegũkorwo njĩra ĩmwe ona citu ya ta recreation center na plus njĩra ĩngĩ ota na kũrehe mbia mũno kwĩ youth arĩa mararuta tungata wĩra ũyũ. Mwena-inĩ wayo thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgerera MCA wa wadi ya Gĩtaro Philip Njoroge yugĩte nĩ gũteithĩrĩria gũthondeka barabara ĩrĩa ĩrigicĩirie ndemu ĩno, ũndũ ũmwe na gwĩkĩra matawa na kũhũthĩria amĩhũthĩri mĩthiĩre. Na nĩtũnyitanĩte mũno nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagĩa na bara ya kũringa kuma haha ĩthiĩ itũra rĩrĩa rĩa Kikuyu, tondũ itũra rĩa Kikuyu rĩ hakuhĩ mũno na haha, na mũndũ wĩ tũkũrehera anake aya tawa nĩgetha andũ arĩa moka haha makagĩa na ihinda rĩega mahinda mothe, atĩ kũngĩkinya atĩ no kũgĩe nduma matigae kũgĩa na thĩna wa nduma. Aikari a mwena ũyũ nĩ makenereire mũbango ũyũ ona thengia wa gũkorwo makĩhũthĩra maĩ mayo mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.